Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe atongoria mathothaĩtĩ mbere ya kĩgomano kĩnene kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhanĩka tarĩki 7 mweri-inĩ wa 7, kamĩcina wa gũtabarĩra mũrutĩre wa wĩra wa thothaĩtĩ Mary Mũngai nĩ akinyĩrĩirie kuga no megũthiĩ na mbere na gũkanja marũa ma sacco cia ngungo. Hatirĩ ũhoro atĩ cooperative nĩ gũkwĩra ũmũthĩ mũico wa mwaka nĩ ngakũhe 20%. Nĩ biacara ĩrĩkũ mararuta? Mbeca icio maroka kũrĩ niĩ makoya magagũkombithia, na tondũ tũrĩ hamwe na tũrenda gũ solve problem itũ rĩ, gũkombithio kũu kwĩna nĩ interest nyinyi ona kwĩ ya bengi, tondũ tugaga cooperative ũgĩthiĩ na njĩra njega interest ya o mwaka ĩgũkorwo ĩ less than 7%. Oho no atarĩirie nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota na nĩguo kũgitĩra ũtonga wa Kenya mũno makĩria kũrĩ sacco iria iratebeba na kũiga ũtonga wa mũingĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhorokera. Kũrĩ cooperatives iria ciandĩkĩtwo na watho atĩ no cioe mbeca ĩhana ta bengi, ndware mbeca ũmũthĩ na rũciũ njo bengi ĩyo nĩ ĩkoragwo na license na no mũhaka wone license. Kũrĩ marahingũra na matiagĩrĩirwo na watho, koguo mora makũra na mbeca ciaku tondũ matirĩ na watho na gũtirĩ watho ũngĩmarũmĩrĩra. Wangai no atarĩirie nĩ megũkorwo magĩcangĩra na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana harĩ gũtigĩrĩra kĩoneki gĩa President Uhuru Kenyatta kĩa Big Four nĩ gĩakinyanĩra mũno makĩria mĩena-inĩ ĩgiĩ waki wa manyũmba. The housing cooperatives have pledged to do about close to 7,000 units without government intervention, and so far I think they have actualized 2,000 as of to date. Houses are complete ready for sale. Ũtonga wa thothaitĩ bũrũri-inĩ nginyanagia rĩu ũkinyĩirie mũigana wa ciringi birioni 816 na kũrĩa mũigana wa mbeca iria ihonoketio irũgamĩire birioni 600, gũkũ nacio ngombo cia mũigana wa birioni 558 ikĩheanwo kũrĩ mũingĩ. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, wonjoria.